Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ State House, Ngai nĩahete kĩheo kĩa ũnabii, na kĩheo kĩrĩa Ngai anengerete, Ngai nĩaranjarĩirie na aranjĩra Ruto nĩagacoka 2027 ona mũthurane Ruto nĩagacoka. Nao andũ arĩa marapingana nake opposition nĩakamahe thirikari nuthu. Thutha wa Ruto gũtawara, mũndũ ũrĩa ũgakorwo na hinya mũingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ nĩ Kimani Ichung'wa. Na thutha wa Ruto gũtawara, Kimani Ichung'wa nĩagatuĩka deputy president wa Kenya. Na after gũtuĩka deputy president, Kimani Ichung'wa nĩagatuĩka president wa Kenya ĩno yothe. Koguo ndamwĩra na Ngai atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Ngai nĩyamũkinyĩra inyuĩ mwĩ bũrũri wa nja, inyuĩ mwĩ bũrũri wa Kenya, atĩ mĩaka ĩno ĩngĩ ĩtano Ruto roho wa Ngai nĩathanĩte na gekĩra sign, laini ni clear, sign, Ruto tena na endelee, na kutoka hapo Kimani Ichung'wa atakuwa deputy president na ule mwingine atasimama, na after hiyo Kimani Ichung'wa atakuwa president wa Kenya. Mungu abariki sana na Mungu awainue. Amen, amen, amen. Sign.